Andũ aitũ ũmũthĩ nĩ ndathoma gĩthomo kĩega gũkũ gwĩtagwo Wasini Island na nĩ mwena wa Mombatha kana gĩcũa-inĩ nĩguo tũgwĩtaga. Na ũmũthĩ nĩ ndathoma kaũndũ kegiĩ thamaki iria nene ciĩtagwo dolphins. Ndamenya atĩ dolphins ĩtũũraga yũkĩtie. Dolphins reke twethe kiugo kĩna ũrata nĩ ikomanagia maita 63 o mũthenya. Dolphin ya njamba no nginya ĩkane maita 63 na dolphin ya gĩke kana ya mũndũ mũka ĩmwe nĩ ĩkagwo nĩ arũme 3 rita rĩmwe, tondũ ũcio nĩguo wĩra wacio. Na thĩinĩ wa thĩ kuma harĩ andũ kana the humans, kuma harĩ andũ, dolphin nĩyo nyamũ ĩrĩa ya kerĩ arĩa makoragwo magĩkomania for pleasure kana gwĩkenia. Twambe tũkinyie hau tũgũcokereria.